Rũcinĩ rũngĩ mũthenya wa gatano tugane mũthenya wa Friday kũrĩa gwitũ tugane wetano andũ ina Michael Njenga mũthenya wa ũmũthĩ Kĩmũrĩ tukahingũra na kiugo kĩa Mwathani thimo 4:7 ĩroiga atĩa ũndũ ũrĩa wa bata wĩgiĩ ũgĩ nĩ kũwĩgĩra na ũgĩ we mwene na kũgĩa na ũgereri nĩguo ũndũ ũngĩ wa bata mũno. Kiugo kĩa Mwathani thimo 4:7 umuthi ndenda tu o gukira thomithio ona kwina andu ithe mari hakuhe ondu megie AI atuteithia aria makire ite-ini wa gukorwo hihi kurero hihi no gutwara andu nja no kuya hasra fana maundu mangi hihi ugi naguo uhana ta ndena ndagitari David Kavata kuma Kirinyaga University. Ndagitari karibu sana. Asante sana bwana. Ndira kuna natai yo muthiri muthi ne ndwe mundu ari bengire nyamenyete gwikira atunya mututu mundu wajiria tere ndo amona umuthi ndiramanywa na straw karibu sana no geithia andu nie ndi mwega nyambe ngeithi mwana gĩcia kwa ikora kũrĩa Kirinyaga University icio nicio cingenagia muno tondũ nicio rũcio rwitũ njoke ngeithia andu aitu kũrĩa ndima nicio no maratua macani macani mehoru muno nĩ riũa kariũa gekwara hanini ri kai makiumaka nimo indo cia andu acio eni na ndacokirie ngatho macani twanyitire macani no nginyoka no rirehera mase niguo matige kunyua macani renja guku makanyua makuria tiri-ini uria mwega ende marehera tugaga atiriri we kurima kindu ri we ni wagie ni gukorwo ri consumer yes thank you muno ningi ndina Betty Mwaura certified hari kuramata na gutongoria maundu megie biacara yake riu. Betty karibu sana. Thank you muno Derito ni ndakena ni gucoka Kimuri tui hamwe na Dr. Kavata nigetha twaririe maundu ma biacara hindu ingi ndariganirwo ni kugeithia andu agwitu na ni manegenire muno kwa ndamugeithia nyu andu a Kirure gwitu mom dad na andu othe na most importantly ni ndageithia andu aria tukoragwo nao biacara-ini tukigeria ugi uria twinaguo ri tukigeria kuagiriria muno makiria na kuona uria tungirihwo ni undu wa ugi uria twinaguo Oiga knowledge economy. No, the knowledge economy, knowledge monetization. Itanoka kuri ndagitari ri woiga aria mukoragwo nao hari uhoro wigie kwendia ugi wa kiriu thiini wa biacara tageria guthathaura hanini niki kiu tene ri ungirora uria tugithomithio history ni twathomithagio uria mbeca ciathondekagwo tene kwanjiririe na ku industrial revolution kwari ma industries na no matuire kuo so economy ithiaga igicenjagia with time so tene not even tene muno tene 20 years ago ri ungierire mundu urihagwo ni kumenya uria umenyete ri matingiamenyire uguo ni kuga atia tondu tene kwari ukorwo na indo rendia indo mundu angihutia mo exchange na mbeca wali horo commodities korwo na nguku kana korwo na mafuku kana korwo na equipment tena urendia kana thimu kindu andu manginyita andu aria mendagia knowledge tena mari wikire ni consultants na career professionals doctors lawyers tondu acio riu makiendagia ugi uria mathomire cukuru riu ni gukite ni undu wa technology ri the internet smart gadgets ici riu thimu na lately riu miaka ino ya thutha-ini ri AI ni gukite economy ingi itagwo the knowledge economy ati no iyo knowledge economy irokirire ni undu ni kurokire internet na kuroka smart gadgets nigetha ukahota kuoya ugi uria ukoretwo naguo taru ndagitari ni arutaga wira bengi kuri ugi ageire ku bengi kwi mundu wina gukunja urabatara ugi ucio ndagitari ageire tene ri tutiamenyaga tungiuneana atia no riu no ukire TV no tutingiuka TV every day muthenya uria twageire smart gadgets o mundu akigia TV yake moko-ini make riu kwoguo ugi ucio ndagitari ageire ugituika enabled
kuheanwo ni undu wa internet na smart gadget riu ni thikũ ici twina knowledge economy oria turi blue economy Kenya ni muigua tukiuga blue economy ni undu wa mai maitu mangiturehera mbeca iriku industry citu ingiturehera mbeca iriku ugi witu uria twinaguo ri ungiturehera mbeca iriku arutani aria maritaire ri riu maritaya mainuke riu maikare hau riu meterere niki maitagirira no to harness kana ugi ucio magire ri mundu no hote kwendia nitugitigane na aria mathiete retire but it's a challenge to them ithwe aria ringi wina kaugi fulani ungiteithia andu kaugi ka biashara kaugi ka media tawe kuri andu young tana kia mararora up to you uria tari guku studio nawe ena kuujari angimenya atia ugi wa media utangithi haria TV ni iria yaku nini umuthomithie uraria thimo ne TV thimo laptop yes desktop icio ciothe ni TV no hari ni kanini so is a medium ni kaundu mukoro mukiaraniria kogo to nginya mukoro ati one on one physical kira riu kiagite mbere ri ni medium ya gu pass information hiyo ici cioka ri tukigia medium so we got internet and smart gadget na knowledge ya toire kuo kumotene na expertise na skills okay kindu kiagite ni internet na the medium na gadget industry cia gicenjagia biashara ikagia na challenges ri andu no nginya methe alternatives way of earning maundu mangi marehera mbeca tene twiragwo thoma uthie twike mwalimu twike professor twike ndagitari na maundu macio mothe na mario kuo no tutingiiganira ku ithuothe okorwo wina kaugi ungiheana na kuja ukirukira twikaga ni kahariririe wega gabacirire wike kindu twikaga packaging oria mundu apackageaga tuwe sufa-ini aga package akendia nawe urute knowledge yaku ume package uhuthere medium umiendie so biashara iri ukamwisho haria warikia ku package ugi kogo nduri na kindu ta mai nduri na kindu ta thimu ni ugi ucio uria okay we kothi kana no ikorwo ikothi iria twitaga skills so it's a usable skill it's a usable skill okay no ikorwo kothi wathi wathomera iyo ni skill yes no ikorwo ni ugi we ukoretwo naguo wa gwika kaundu tari uri ugi operate machine ino miaka 10 ri na mundu athomeira ku operate machine ino ri wewe mbere yake mbere muno tondu new yes new interacted nayo new miwi okay wandikwo guku kwa inoro miaka 20 ri kirio giaga gitagwo expertise ugiaga experience ukagia experience ugokoga twikata consultant yani andu no makuria kugaga twikade na authority in area frani you are an authority in that space na authority yo ni uragate igide igime package de media yonebia na teneri igedire kwenderia ndagitari knowledge yako ari ona tungiakorirwo ringi kwina thimu ri angiandihire atia ekirinyaga ni ndi Nairobi egiari hinya muno to no nginya thifegi ekire mbeca account-ini yakwa now we have new technology ino muri hagirwo o thimu-ini riu ino M-Pesa kana mobile money kana money kana ogiothe kana na kadi what I mean is mobile money kogu ona thimu uri ri cia roheni maundu mathiete macenjetie ati umuthi ndwagirwo ni gukona excuse tondu nduri na wira hiki kana wira kuria urarutaga ni urathirire as long as ni ukoretwo na knowledge ni we mundu wi kaundu tutoi he kaundu we ndiri tuitoi he kaundu ndagitari o itoi he kaundu we turamenya uguo we ka AI thaici na he mwanake wi Murang'a urenda kumenya kaundu kau na to ndanyona ri ndona mwalimu ri tugwika atia tuguthie TikTok tuthie Facebook tuthie LinkedIn twandike uhoro ucio so ta media mwicio wauga ne TikTok icio ni platforms
cio ni platform na LinkedIn cia gukinyira andu. Facebook iri ho, Facebook iri ho, Instagram iri ho, na YouTube iri ho, Snapchat iri ho, na ingi nyingi irahuthirwo ni andu aya nini. Okay. Kira gatuma twambĩrĩrie na Betty nĩguo we mũndũ mwĩthĩtu ndũgecirie tu atĩ ng'enda no hũhi na irumi na maũndũ hihi maũndũ mangĩ matangĩgũteithia, werwo atĩ thimũ yaku atĩ no mĩhũthĩre na gũthondeka mbeca. Nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũrabatara a smart gadget tu, ũkabatara internet ona ĩkorwo dedicated kana bundles. Haya ndagĩtarĩ, kaũndũ utarageria muno riria twagwita how Betty arigiriria haria ndona taragweta uhoro wigie value to capture value no aragi uhoro wa create, deliver and capture value. Rugano ruru ruothe Betty ahere taruthomithi ugetirire ino niyo riu mitaratara yake riu tondu riu ngienda kuhingura nduka ri ya rege karora ne nyama irendio getha gatuka gakombora gachuria nyama rege tondu wa mundu uke no haha ria turuga ati kwina go create ri niki giki na muno turenda kuikara thiini wa knowledge economy. Ngwambiriria haria Betty ambiririe augire atiriri uhoro uyu wa kwendia knowledge uratigairwo consultants, ndagitari, andu athomu na andu aciothe. Koguo ri uria technology icio ari uhoro wacio cieka ri ni kuhotithia mundu nginya utari ndagitari, mundu utari consultant, mundu utari wakiri kuhota gutwara knowledge yo kuri andu aria marenda, na tumitaga democratization of knowledge. No guo niguo technology ikaga. Technology kuhotithagia we utari na uhoti wa gutwara knowledge tondu ti yaku, uhote kumitwara tondu wina capability ya guthoma. Na niyo na heanaga a very simple example ya Uber. Guku marima ma taxi ri mari na mado 10 umuthi uyu ri wina gakari kanini mundu wothe niekota gwika atia niekota kuruta wira ucio ni undu wa media mwici uraigua Betty akiaria uhoro wacio delivery system, nyamu cia gukinyia capability ya andu gwika maundu macio kuri andu tondu yo niyo challenge ira tukoretwo nayo muno. In fact njiraga imwana atiriri ndituna ya guturaga twiciragia ati social media ni agutinda hau tukiina na kindu na maundu mara mangi mothe twikaga ri. It is a long concept tondu social media ni nyamu yaku ya visibility. Heka undu we Betty uga atiriri ndukanecirie ati maundu maria ukoragwo uwi ni andu othe makoragwo mo thini wenda andu bilioni 8 tariu nduraga video cia makanda twathomaga nayo cia kuruga cabaci ukoraga ni andu milioni 89 ni monete how to cook chapati. Cabaci ici iracambio town, how to president rali horo waci ni andu milioni 89 ukeyuria atiri bururi uyu era andu milioni 50 na mwe ni ciana ingi. Koguo ni andu ari kwaya milioni 89 ni makoretwo makiona video ore cabaci rugagwo ni kurigana turiganagira thino ina andu bilioni 8 na maundu mario toi maundu maria uwi ndukanecirie ni andu othe matoi. In fact challenge ya twina muno wa Africa ni ati ithu tuti documentaga documentation tutiikaga na nikio muthi uraingira AI ugakora wathondeka video ni athungu mbica iria urareherwo ni AI ni cia athungu tondu mundu muiro wirake ni ng'ano nyingi no documentation ndekaga na niguo turatigwo na thutha na tugukorwo twina handu haritu muno tungiaga kwambiria gwiciria uria ithu enyewe information itu igukinya ng'enda-ini. Tiu ndiaraga nyamu icio cia cabaci na ndirakenio muno ni mwana citu Betty tondu riri ni ile ciambirie gutumira AI na gumitumira uria yagirire ati we ndiritu woka watuhe kaundu magathi magetia makiara AI thondeke kabica gaku keria ndeto icio magoka magekira tu heka karari very funny kandu makirira cabaci meiri town meriri drainage gone wrong. Yes, uririkane ugirwo core mbica yo ya andu makirira cabaci mari drainage ndungihota no ya ni gucora ndagike mone acora within 1 minute ni akatia ni acora undu uyu ratwira atiriri
ndiri tu ndranidi guthie thukuru guthomera design right now. In fact ndarikiririe mundu raugire atiriri, one of the mundu wari CEO wa Google development Google augire mundu ratwara ciana gwika coding right now ni arahitia muno tondu knowledge magie ni gukorwo na knowledge kanini muno ga coding, because machine ni irahota gwika atia gwika coding no riu machine he kaundu itahota gwika. Machine ndiri creativity, machine ndingitwika mundu gutiri hindi machine ndiri twika uma nako yoke kuhagi gutiri hindi best machine igakwira I love you no anyita mundu ma human kugu twagi ni guthomithia ciana citu maundu ma human, compassion, humanity, creativity, emotional intelligence, maundu maria machine itangika tondu wona twathie na mbere na gwika maundu maria machine ingika tugukorwo twina thina muno. Reke nguhe example nyamu ino ya funding model kundu ya university kundu mwandu matakoragwo moyo nyamu ya teiro ni igoti ni undu wa AI. Yes, tondu andu a matumagira technology cia AI guthutukania ciana icio ugakora mwana waku ri athomagira mangu na mwana ungi ri athomagira day school no ni mahituka no matwa kuheo bia ri wa mangu kuheo tunini gukira uyo wa day school tondu nyamu iria icetetwo ndu iriroraga cukuru ira mwana ya thomire na school fees iria arihire igeka discrimination ona ingitwara wa period ingihituka matacinje parameters cia nyamu iyo koguo ri ni kuonania turonania atiriri technology ici ni ciambiria kuingira maisha-ini maitu. In fact ngoretwo ngira andu atiriri uramwagia ni kwambiria kwiyuria ri angikorwo wewe wa media ukeyuria atiriri technology ici ri irakinya ha uhoro ukonie media wakorwo we education ikeyuria atiriri irakinya health oguo human resource tondu arathoma kanyamu kangibeti hau ati kambuni imwe na guku mabũrũri ma Nigeria ka aruti a wira online kimundu kimwe gigikati gikingira AI na gikihituka nikio giacindire technical knowledge nikio giacindire ya keri nayo gigicinda tondu no niki AI giokire interview yaku no riu kia mamenyeire ti mundu tanie hari ugu hakwira riu ni ikirai kamera nikio tuone no ndiro nake kanira ira kanya ya security ni ira kanya ya security riu hau niho tukinyite kwenda kunjira ati kiai ni kiugi. Yes, nginya kamera ri hinguriro nginya haria kamera ri hinguriro hau niho muri kimuhotete ijuothe hau niho muri megera atiriri mundu ma interview ri tike mundu ni kia bata kiuma interview kia mundu gikirirwo kuu uguo na nona mungiaga korwo mwi serious ni mukwandika mundu ucio wira na mwamwandika wira okieke waganu itu tucio ni mundu mwaganu riu ni kinanire mwekira wira-ini koguo ri irakwira atia technology ici turaria uhoro wacio ri ni technology ciambiria gukinyira nginya andu guku na andu ni mambiririe kumenya uria mangirutithania wira nacio koguo ri ni nie nawe na nie ngeragio muno ni betitoni athomithagia andu aya nyamu ici tondu riri andu mangiaga kuonio njira maturaga nduma-ini na andu megutura nduma-ini tucokaga haria twari Africa tukona thina umwe ati tutitikagira gutwarana na thi uria irathie na mahinda tutitikaga guthina mahinda ni tutitikaga guthina mahinda nikio wonaga hindi ciothe tukoragwo thutha tukihurana na maundu matari na kuria mari tajira atiriri turanacoka kuri Betino ria aragika uhoro wa artificial intelligence so riu ri inoro ni delivery system. Yes tariria delivery system kugaga delivery system ni kuga atiriri wewe na kaundu urenda kwira andu kaundu kau gegukinyira andu aci atia kaundu kau gakinyagira andu thuru nyamu ici platform ici bete yariririo horo wayo tariu umuthi kimuri ni delivery system andu mundu ura create value kimuri niwe waihura na ithu tuikarite haha mundu urenda guthikiriria nie nawe ekuingira kimuri ni kiricoka githie bureki nikio murehe ka advertisement nikio murihwo koguo system iyo yothe ya value na ithue ino ni delivery system ni delivery system capturing riu ni hari uria advert ni ariho riu ni hari bete aragio horo wa monetization na hau niho haritu muno tondu andu mathondekaga value
mena system ya delivery no gwakinya ni guthondeka mbia na value monetization ni ikarema na riu ri nikio beteri ugithi ng'enda-ini umukoraga akiaria horo akiugo monetization tondu andu ingi makona value ta riu ukirora ginya ta ithu arutani ginya andu aya mararuta biashara aria me miako-ini maundu maria mothe moe ni value ni kaundu ungika ati ungithondeka wega gatuike ka value na riu delivery system ciikuo na ciyuire guku no kaundu karia karitu muno ndiritu muturire-ini uyu ni kuruta mbeca andu mihuko ugitumira content iyo wathondeka na riu hau niho andu ta Betty mokagira magakwiraga atia riu ri tondu wina ta ni he kanyamu ndionete aritie uhoro wako muthenya ungi ni thomaga akauga atiriri he andu makoragwo na followers 100,000 na angi makoragwo na 100 followers 100 no we wa followers 100 ni athondeka mbeca nyingi gukira we wa followers 100 tondu ni aramenya ni ahotete gwika atia kumonetize following yake. Betty kiugo giki ndagitari kabata no gakwira mbeu njithi ona maundu maria ura post taru ta gukungiuria wira ri ndu tanoka interview ria mwisho no nginya korwo ururitio wa contact
no ndore ndamenyire kuria no muteithie no riu ri ndiukiraga o muthenya akahurira thimu akanjira reke ngugurire kahua ndimuonie uria ndamenyire kuria nani ciana ciakwa ikuria kio haria thina ukagira nigetha twari horo wa monetization ndiritu na reke ni wangenia ni kunjita nigetha riu twariririe ndeto iyo twari horo wa mbeca mindset area egiragia andu mahote ku monetize yukaga kuma miena iri mwena umwe ni the general population matire mahota gwiciria ati no urihwo ni kumenya murata waka tudutaga wira nake anjira atiriri riria riri mamu wao ni aritaya ni resign wira kuma fegire mamu wao akimuria urathi gwika atia ndathi kwaragiria andu riu no urihagwo ni kwaria riu urirutaga ku mbeca ake mware ni ndirahagwo ni kwariria andu uhoro wa mindset magitura muno mamu wao arikagu muno riu uyu arutaga kumbia no arona no arathi mbere muturire inya muthenya mwagitwo handu kwariria andu a corporate kumathomithia emotional intelligence etire mamu wao akimura mamu toka undu ari handu magithia akimura ikara hari riu akirorera muiritu wake in action mathi gari ni akimura ici mbeca iria ndari akimuria ithaa rimwe waneo mbeca ici ciothe riu hau niho ambiririe muciari ambiririe gwiciria haya na ni takoragwo na wira ni ndatiga wira kuria ugo ndakirutaga ri ni ndae na wabici Westlands no aciari akwa mati ni mariga guo muiritu ni kwarutaga wira ni wega muno na ni tukenaga ni kumenya ati muciari ni arenda kumenya mwari wake murio wake ni kiareka ona ni igwa chachila kiuga mamu wa turamu nduthi wa bewethe wira we akamwani ni ndewira witagwo laugh industry kamurio we wikaraga uguo gathekia andu kari urihagwa atia tondu magikura mathomithagio uthie thukuru urikie wandikwo wira uikare ku wira miaka anga 50 ucoke riu retire uheo pension riu anjiririe ku enjoy maisha wa miaka 65 ithu na ithu twaingira system ini tugithomithio aca ika maundu macio mothe no ono kionaga mbeca ri u try and live japana pale ukara kama maisha kega geterere retire riu generation ira iko thaici ri o matire no horo cio aka wathoma one wira o mena horo wa ona gia skill kana urute wira nigetha ukorwo na expertise nigetha uthie wakire andu angi wira no wakira andu angi wira no makurihe so ndauga maundu macio mahitanaga ni undu wa maundu maya ati andu aria general population matira understand ukurihwo atia na niki tondu nduri wakiri nduri mwarimu ri nduri engineer ri nduri ndagitari ri wiki na ndukiri consultant riu hau niho ndokire ngira andu nigetha urihwo ni undu ogwo we na ni very important mwarimu ni nyonaga andu magiuka ena PhD ciake na maundu make makanjira nie ni ndiranjiririe wira ndirauruta miaka 3 wira ni wahingwo niki kirathire wrong ngamura reke tuone niki urendagia ndari clear arari na biashara ya car wash arari na enge ya Uber arari na enge ya ino ni product kogo ingenda kwendia thimu ino ri ngura customer ino itagwo Samsung S23 na ina features 1 2 3 4 na ndinamiendia ciringi ngiri ciganona knowledge na expertise ri ngumiendia atia haria twikaga mahetia riu hau niho number 2 number 1 ni mindset ya andu matiraerewa andu mara monetize atia uga general population they have no idea they have an idea but they don't understand the how tariu last week ni turari na mundu urutite wira global NGOs gutire undu ono mwe wa NGO atoi
sharp mind, sharp. No haria aikarite guru uranjuragie riu wira ni wathira we ni ukiwe ni na kuwira urathirire riu gwika atia ni ndamuthikiriria ndarora CV yake ngauga uina riko eno ni yakwa PhD after PhD, degree after degree, experience after experience. Gutiri bururi atathiete, gutiri population yatoya. So agakorwo ndaramenya how then gubanga uhoro uyu. Number 2, aria nao twina expertise tukagia guoya wa gwitia mbeca. Ukagia guoya wa gwitia mbeca. Ngagia guoya wa kwira ndagitari ti ndagitari. Wina knowledge wina koi. No uthondeke program tumiendie online. Onoko tutikwenderia Kenya ri, tukwenderia thungu. Ndagitari akanjira ngaremwo ni kumura ndehaciri ngirigana rimwe nguonie. Tigira. Tondu twerirwo atiri tugikora. Tutige kwaria horo wa mbeca. Mbeca itiaragiririo. Nona. Ukaigua ukaremwo ni gwitia mbeca. Reke ndimwire thina wa kwaga gwitia mundu mbeca ndiritu. Na we ni uyu we karugano. Ugiko hari kaundu urenda gwika na ndina answer ya guguteithia gwika kaundu kau kanjie gukuriha. Njage gwitia mbeca. You will not place value. Uguga atio na ikuyu. Do kwekira value itagwo thogora. Do gwikira thogora. Hari undu ucio tondu it cost you nothing. Oga ni fure. Ni fure? Tari we. Wenda kunjira ndakuri hari undu wa ruo. Ini. Tareke ngwire example. Uriona mundu agitwarithia Mercedes fara mukerana atiriri aria mwithutha wake. Iyo ngari ti yake. Mwiranaga uguo niki? Ni uria are behave. Ni uria aratwara ngari iyo tondu ndoi thogora wa guthondeka ngari iyo. Arathi akimiguthithagia marima tondu ndaramenya ingira riri irima ya gutha once. Ngirigana ni ciauma. Mwene ndagika uguo tondu ni aramenya wona ndaguthithia ngari ino haha ni ngirigana ndaguthithia ringi ni milioni. No urio toi tondu ndoi thogora tuhitagiria andu muno ni kwaga kumetia mbeca tukimateithia. Nie ni nyonaga na ndirauga ati wega wa knowledge ndiritu ri ni tuteithagia also to give back to the community. Ni heanaga information nyingi muno andu othe ni moyo. Mundu othe ufuataga page ciakwa citagwo Betty Mwaura, Coach Betty Mwaura. Ni heanaga muno. No nie ngimenya ndirenda guguteithia wehere hari uri uthi level ingi 5 iguru kana 10 ngwiraga 10x ngwiraga gutire hindi urenda nguonie guthondekaga milioni 1 per month na ndurenda kuriha. Haiwezekani. No kuga either oikare hari uri kana undihe nguteithie gukinya. You see, ndaga gukuhirihia na haha niho professionals turehaga thina ri. Ni ukundera mahinda makwa na ni ngutere maku. Tondu tukwaraniria haha mweri mugima tucamanagia nduguthi ku implement because it did not cost you nothing. Diuma na pain. Ndagitari uyu inyu muri arume ni mwakagira family cianyu. Na nitukionaga ithu atumia na nitukenaga muno ni gutiende mundu rume angirihagwo guku agaka nyumba. Acoke tu ugere unyoni ni ciuke ciake guku no uri ukwenda kunyuira njui maundu ndungitikira. You know the pain. No na mwana uria wero ni baba iria nyumba iria ngari iria kila kitu maita maingi ni maitangaga tondu ndari na pain. Hakiri cia mundu ri nicio maundu mothe. Success yajagia haha na success ithiragira haha. Hakiri yaku egi karage kaheo irio cia bure, kaheo indo cia bure, kaheo indo cia bure, hatiri hindi ikanyitithania kindu kiu na value. Ni kindu gia kuheo. Ni kindu tungithukagia tondu rucio tugakiheo kingi. No ngirihia mundu. Riu kwaja tiga kumurihia. Umurihie wega. Kumurihia ni kuga ata? Ni kumurihia mbeca iria ciagirirwo ni kurihio. Tanjira atiriri. Kurihio mbeca iria ciagirirwo ni kurihio ni kuga ata? Ni kuga pricing. Ucio ni undu unginya. Omuhiano ri wathondeka kothi. Riu ni tuge ni wagithondeka kiria wathondeka. Kana wina kirathi. Wina kirathi.
wina kothi, wina program, wina handu witaga andu kamera ikarai thitwariririe uhoro wa AI. Kindu kingi twaragia tene na mwalimu na nitugugicokera muthi ni community. Thikũ ici turaka kindu gitagwo community. Ugetha andu aria maraerewa uhoro uria uraria ukamarehe hamwe. So to kumwo ni andu thutha mukuiko. To kumwo ni andu uguroiga. O define community yaku. No nginya o define community. Riu nie ndingiuga ati ndeithagia andu aria maraumire thukuru ira na aria mararikirie last year, no ria uraumire wira Safaricom, no ngi uraumire wira Equity, no ngi urenda ku make sure biashara yake ni iraruta wira, gutire kundu guthie. Tau weri. No nginya wethe andu aku. Nie riu tariu nie. Nie ndeithagia mundu wina knowledge, ena expertise. Na ti mundu wothe wina knowledge kana expertise. Mundu wina knowledge na expertise na ni aremenya we ni high achiever. Ni aramenya nie onoko ni ndirarehwo mbeca ici nyingi wira-ini. Ni hari undu he undu about me ingi achieve more. Iwa andu manjira me have a lot of potential but urenda kuga andu aria we wendaga ni mundu witikitie kabisa, ni mundu wimenyete wimenye na wikite kaundu, mundu wambitie kaundu ri ni tau ni ta disto ni ta disto utani de clan riu tawe wi client ndagitari na turi arata haha no ugikinya haria uria ni wira wakwa ku ni kuo ndokaga riu tondu we rokaga inoro ri gutu turi arata we wakirihwo guku ni SK ni ngurihwo no taboroka verio ha ndagitari riu ndageria kurora atiriri githomo giki na kio inyui murathomithia kuria ri ndukura ni yuta buratera andu mahinda tondu aikoro ino ni marketplace itigwo ati mundu agare guku ni andu aria marandikitwo kucia ni USAID na andu no cimenya muci America eragire kuria muo twaraga mbeca na ndeto icio cio no ni nginya makari no kugirwo mapaketwo githomo kira na inyu murathomithia kuria ri gigutwarana atia na uria ndonyo hana marketplace. Githomo gitu ti kiuru by the way. In fact ni njiguaga andu makibure mu githomo ngamaka tondu thina andu koragwo ri githomo thina ni hau uraigua bete harauga we ni wathoma no nginya wike kindu kimwe o identify kana umenye ni ki andu mangikurihira ni undu wakio. Githomo kiria giothe tuthomaga ri ni kiingi muno no he kindu andu mangikuriha ni undu wakio na kiu nikio kirehaga thina. In fact ri nyina andu me very ignorant. He mundu ndionete andikite social media kauga atiriri ni athomire Pythagoras thiore muno ndire ya muteithia ngimuria atiriri riu tondu umuthi ugiuka ni uhitukire shortcut kari ndu iyo tondu githomo kia giothe turathomaga ri ni tukiaplayaga no tutiri turamenya uria tungithondeka mbeca nakio na hau niho githomo kireheire thina bururi uga thiri niki thiri ni value tondu andu ri marihaga value fata kejuke o ringi njikaikuruke value niki ni fata haya fata niki kindu andu mena fata nakio kiu niki andu marihagira riu ri andu mekite atiri bururi uyu andu ni very complicated maundu maria maritu muno nimo meciragia ati mekurihiro ni undu wamo no muno ri mundu ni nawe tuko turi andu very simple tani ri ungithii ku accountant na nejo ni udirite nao ri ungithii ku accountant umurie niki areciria kia bata muno athomete muturire-ini wake ri agikwira ni maundu macio maritu muno financial management nyamu ingi mekire nyamu nditu muno kuu uguo no umuthi uyu woka marketplace ri ukora atiriri andu kiria marenda kumenya uhoro wakio ri ni how to save. Exactly. How to save, how to manage my money. What kuga financial literacy. Financial literacy tu maundu twa kawaida. Ura niko tumaundu twa wana. Tumaundu tumwitaga wana. Tariu he kambuni imwe forwaga mathomithagia uhoro wa nyamu icio ungirora kothi iria ikoragwo iyuire andu biu ri
ni how to save tondu riri andu mathukumaga magathukuma thiini wa thino no undu umwe matoi ni ria mego save mbia icio how to invest na investment tisi maundu ma manene ati anga manene mutidambukiaria horo wamo ai ni ona ndimuragia ati akana ni dead capital ona ti dead capital ndimuragia ati riri ndiritu ni andu igana maracaria buroti bururi right now ni andu anini muno wanyita no he investment ingi ungika cia mundu wa thi njiraga andu hindi ciothe ugiciria uri uguteithia andu ri ugacoraga andu pyramid wacora pyramid ri katira ya ngoke yuri andu ari inge meha haha thi andu acio ni wagire ni gukoragwo gitangeti muturire-ini waku tondu acio ni megugwika atia acio ni waigira nio mena capability ya gukuhe mbeca nyingi koguo challenge itu ti githomo na ndukanahenio ni mundu ati challenge itu ni githomo challenge ni monetization of the knowledge ire ciana icio cionaga na ni ndumeraga uguo ndakuhe example ya kanda twathomaga nayo ona reke nguhe example ingi heki mwana murarehete haha station ino yanyu gitumagira geometric set kwenja andu na kuri unginake wenjaga andu na ithano ni ndo ndiye kiu kia geometric set we ungioria andu ingi guku mangikwira atiriri oni mekire ni matumire geometric set no matire mamitumira muturire-ini wao tondu matire meciria mundu ucio ndotoreke nguria atiriri ndimenya ko ati ni creativity kana ifindi ni nyonaga tari comedy ti comedy no iyo ni gukuiga raini tariu ndarora njuire yo yaku ri he undu ithiite ndigienda gukwenja the right way no nginya ndumire tools by the way ndiritu ndigienda gukwenja ura ndirona njuire yaku iriite riu ri kimwana kiu kiona no nako ni ndatumirwo geometric we nduranumirwo geometric set no riu ri kimwana kiu kiaroire gikiona atiriri andu ni mendete guthakara by the way no theru na ni mendete kuhana wega ndigitumira geometric set kwenja andu aya ri ndimaigerefo ri ni mundu ucio ni ekuhana uria agirire ni gukorwo ahana tondu kiongo ni kiri shape ono ngirora njuire icio citu ni iri shape ni iri ikoragwo imere andu tutwaragira njuire ri matwenjanagia mathogothanio tukamahendia magathi kuria no koro no wikare thi wethe mundu gukwenja uria wagirire no nginya aritumira ki no nginya aritumira tool na ke ucio kumuriha mbeca nyingi gukira uria utanatumira tool wethe kande iri hakia pia cigara no ngamagana ta matano kana ngiri kioko na ni wathi tondu riri na wokiuma hau ri uhana uria wagirire ni gukorwo hana mwiri wa mundu ndiritu wombito we different na ni gukoragwo na marks icio riu marks icio ri wogi take advantage ya kono ri kumonetize marks icio ri hagira thina uriku ira ni nyonaga kweri wathi handu kinyothi ri mukona mundu ucio ndana kwenja uria uhana yes kwa ta mundu tagucenjia identity ni agucenjia identity ingithi handu guona identity ni ngurihira iyo ni value kiongo yaku itakihanaine na kio ri ungi woka hau riu mundu ucio ka kuringa uguo acoka athie no kiongo citu ri amwe turi gakona thutha muno ni akurutire thundo ni akurutire thundo ni aguthondekire ona kuna kimatamaga mameja andu magitamaga andu yes tondu value yake ni akwenja uthie kuri urathie no he mundu ugupapasaga wega na ukariha mbia nyingi ni ona ya andu example ya ngari ici matatu ici ri he matatu ikuaga andu 14 na he matatu ikuaga andu 10 value ya eyo andu 10 ni ati weri ni uguthie utabarukitie utumburukia maguru eyo ya andu 14 ri muko muhuritwo andu atagite kia thutha muhatekano muringana uguo nginya tuhacho na nyumuri ya ciringi 50 ajiratiriri niguo njuke ni njukwihariria betika undu nyonaga ukiaria overthinking kau ni njuo ni gukagutwira no uga atiriri ati ni tu maundu turia tunini muno yes turihagirwo but itokinya ikoro iri a gap no nginya korwo iri a gap na kuona gap ndikoragwo iri undu muritu especially hari andu aria mararuta wira tariu he kada ndireroragira ira nyene e-citizen ugira andu e-citizen ni ya mundu bururi uyu ri no makorwo ri oguo matheke muno marigu atiri urugare tondu meciragia ni athikari ona ni mumirehete media-ini mwene e-citizen augire atiriri ni ndathire kuriha license ngitura raini-ini ngiona atiriri thondeke ka system kangiteithiriria thirikari nyamu ici ciothe gucireamo ngithie treasury ngikatia ngiaria nao ngimera ndina system no anyita onire gap
Kandere nayo mukandenge mũrataka no yathondekire lipa na mpesa yanjĩrire atĩrĩrĩ aingĩrire mũkawa ikĩgũra cai yagũra cai rĩ ikiona no nginya yumeja ithie gĩake atĩa ikaruta mbia nĩkĩcoke ikiona hena andũ hena gap andũ arĩa makoragwo mena capability ya kwanjia startup na biashara bũrũri nĩ amarutaga wĩra no matiendaga tondũ makoragwo organization ciĩna mathĩna no matiroraga mathĩna macio ta gap o wenyewe mangĩhota gwĩka atĩa gũsolve na nĩkĩo njĩraga ciana mũndũ arĩkia cukuru andĩkwo nĩ kambuni ndũnathiĩ kambuni-inĩ tu kũrĩhwo mũcara wathiĩ gwetha gaps na gwĩka atĩa na gwĩciria ũngĩsolve problem icio atĩrĩrĩ Betty overthinking Akitwari horo cio wa overthinking na ndenda gusupport mwarimu nie ndikwenda ku education system itu no nginya tumicirie ringi no nginya twicirie niki turathomithia ciana tari mwarimu ri na muthuri ungi ndironire ekitwo interview ni Dr. King'ori to kuga ati ibuku riandikitwo ati turathoma module 17 rugo niguo rikaga every day na ni urona dunia ni iracenjio ni AI ni urona dunia ni cenjirio ni ici gadgets tari uri arutani ya university ni juna no nginya matuohere tondu that's the truth ni jo ni marahurana muno na homework irekwo na AI na ni ukugiria iko no reke ngikwire ciana ici ni ikoretwo imenyete 6 steps ahead of you riu iria we uguthi kurora ri maumire kuu tene mamieheria hau mamitwara app ingi mamiruta app iyo mamitwara by the time it is 10 apps later gutiri mundu ungimenya horo wa homework iyo ihana and as long as mundu ni sharp you see ni uria njuga ndiruto ni atiriri as long as we na something to give to the world anikio ni njuga ni nduta nacio already ni uria urenda gwika ni witikitie ati ni ugwika riki uraremwo ni either ni failure ya tene iroka gukwira ni ukugwa ringi kana ndoi ugwika atia no mundu complainer mundu weciragia maica ni moru hingo ciothe ni riu hau ni nguremwo nda kuga mundu uranegena riu okoro wira waku ni gukira everyday kunegena ri ni kuga mind yaku ndurona opportunities ingi reke tuge ma taru Kenya right now not Kenya actually globally biashara ni irathiete thi muno na no nginya wasomi aria twathire university professor itu ni matwirire kindu gitagwo critical thinking to tu kuna pa na we ugetikia pa ni werwo biashara ciithe ugeciria niki gitumite no nginya tucoke hare ha covid gutire ndi tungihinga biashara mwaka mugima ngoa twicirie tutigucoka na thutha no nginya there is a gap that was created ciana ciari mucii 1 year mathukuru matiathukumire 1 year acio ene thukuru nio mokaga biashara-ini citu guturiho na ithui bebe itiendirio 1 year ngari icio ciothe cianyuaga maguta cia thukuru itianyuire maguta 1 year na ndahuthira tu thukuru peke yake andu matiathiaga wira koguo ngari itiranyua maguta itirathie guthondekwo repair ni mechanic there had to be a ripple effect na mundu uria weciririe horo cio during covid ni abangire akiuga haha tuikara musimu wa kangoa biashara no nginya rituika affected yo uria unyandikite riu gugathia atia no nginya ugaikara ugiciragia tariu ri ni jo andu manairorera politics cia US China Ukraine werorera wona Donald Trump ni mararehana iguru hau seti-ini ri na Zelensky ri no haro tuona critical thinker no nginya cirie uguo gwathii ri ni kuga atia Trump okirandika Twitter I have put tariffs 50% ni kuga atia kuri ni how will it affect me igakwira globally economy no nginya ikuhutio no nginya guthigitha na yathigitha US of course no nginya rituhutio na ithui tugeciria horo witagwo riri
ni niguo thomithagia andu mecirie tondu ni gukuhanika uguo gukuhanika ri tondu AI ni iroka uguo mwarimu uge haha in fact riu twi kindu twitaga AGI riu ona tutikire AI uri reka tha ici ri irathoma patterns ikona Kenyans o niguo maugaga online ikajia guthondeka information based on the patterns irikinya handu ukerorera uguo kauga hi uyu aramenyeire wothe ko because AI ni ra move at a very high speed riu tungikara ndiri thutha wa miaka 3 mwarimu uge biashara yake ni kuhingwo ri niki yahingwo tondu muthenya uria onire Trump au ari horo ucio ri wa tariffs ri akiona AI ni yaingira ri akirega gubanga for the future wona waga gubanga for the future will punish you riu during COVID he kaundu kamwe twathomithirie andu na nie ningenaga muno nie during COVID I thank God I did my part as a citizen riu ndona turaikara mucii tukibanga na murata wakwa itagwa Irene Muriithi coach tukirana riu turithiaga online tondu andu othe me mucii ri na he kindu tungimera na twina internet na twina laptop na twina platform itagwo Facebook twathiaga live every day tukananiria na andu muraigua atia turaiguana biashara irathia atia ni hinge he kindu kimwe twitaka pivoting mwarimu na wanjuria horo wa overthinking you see kindu kiria kingituma mundu amakere ni kurora ringi akona economy ni thire thi muno maundu ni mathukanire muno riu ukajia gwiciria doom every day no ndikaitwa kanini baba ni anjirire atiriri mam wathi ku njororage riri urorage andu maikaraga atia akinjira urorage hindi ria mundu uyu mwaranegena gutiri kindu ndari kindu muhuko gutiri kindu economy ni riuru kuri nake ungi uranjia gwaka nyumba kuri nake ungi wagura ngari njeru kuri wahingura biashara njeru kuri wanjiriria printing new books kuri wahikania isn't it yes akijira we werorera uguo uka decide ukwenda gukorwo mwena uriku because possibilities are endless he kindu kiu twitaga pivoting na pivot ruguga mwalimu kiugo kiu ni kiriku na gikuyu gutiririra biashara yaku kana gutiririra wira waku nigetha ndigatip ndikagwe wari horwa kumiarira muthingi ti kumiarira muthingi kana gutira no igwe kiundu giokaga ona warire biashara yaku muthingi tari ugi covid he ona karigwa tiriri kana economy gathie the muno ona warire biashara yaku muthingi ukaigwa ni wathingithio kwaria ma biashara cio ni thingithie tutingihenania itigwo no riu ri ni twike atia ni ciagithingithio ni tuhinge twinuka ithuothe apana twike pivoting twike committee yani ko make sure nere thiaga uguo no ndikaringe thi no etikwirũgamia urenda biashara ikare irũgamitie ona kungiuka ithingithia githingithia gioka igathi uguo na ukome pivot naki ukome support naki kari uguo no nginya twiciria atiriri yes kwendia product kana ki maundu macio ri no tukiremwo yes kwina political upheavals no kwina political upheavals ri kwina AI ndirari kuo 20 years ago aciaretwo makianjia biashara ri matiari na internet surely ona tukinegenaga no na ithui no nginya tukaroraga niki kingi kieru tungihuthira ithitigo ndiritu tene ungianyendire kunjetha ri no drive ngari ukanjethe kuria wiciragia ngoragwo umuthi no beti uko wapi whatsapp no nginya tuone opportunities reke ona ithu tufundithie hakiri citu kuonaga opportunities kwina challenges mieke neke tuonage mieke tariu nie mweke omwe njui na nikio ngenagio ni mwarimu na andu aria thungi othe marathomithia technology we hamweke thaiciri ni tuge biashara ni ra struggle but kuna AI kwina thimu kwina social media hari muiretu kire kirathi giakwa last year ndamathomithagia horo wa gwika business online
ukihuthira social media na AI. Simple ogo mwarimu uga AI ni ndito muno one side na AI ni huthu muno one side. Rwithu tuthomithagia AI for everyday use. Mwiritu ucio ri endagia ndawa icio cia gukorora cia ciana, honey, propolis, indo icio ciothe. Akijira ni ndirenda kumikaga mbeca cigana na tukiaririria. Ngimwira atiriri, TikTok is your best friend. Ni amakaga muno ni guthi TikTok. Then one day akigia courage agikaga video TikTok ka propolis ni kanyamu ka uciana inyua ona ithui ni kwanja hindi no gwito mirimo turoko uguo we enyua propolis ni getha immunity irugame. Ka video kau gake gagithie muno tondu kwari na kihoma, aciari matiaerewagwo, andu agima matiaerewagwo. They wokire when there was need. So akieria like edie like mwiritu edie like atuike popular. Andu magire coach I am ni ndimukenu ni ndirendia ni kitwekire haure na njirite atiriri ena kothi ya accountant na we ndonaga agithondeka mbeca na accounting. Ngimwira accounting yaku ri uri thondeka ku biacara-ini taroga mero hau athondekire mbeca ngiria ri mwe wototo AI ni ndu ni mogutwera tucokereria ngutumira atia AI umothe guthondeka biacara ndenda guthithia lead tondu no na laptop hare benefits na risks cia AI niki thini wa biacara. How can business get started na AI or not in a technical expertise? Business oge consider kulingana na marketplace na AI thaici. How does AI affect jobs and employment? Any tips for small businesses? Skills na iriku irabatara ni undu wa AI jobs related, and how can business ensure ati kwina fairness na waragania ria mwisho ni atiriri iyo waigati ningi turomire AI twathie AGI maundu macio tukimaigua kundu kungi o tiga thiini wa tabara itu ya Kimuri University twe haha twina coach Betty Mwaura na ningi ndagitari David Kabata twikirie tucokeria kaida tare harai. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires and adds meaning to our lives. People of influence. Happy International Women's Day from Viusasa. Matu town Mwaragianere Twavika Nare Tuna Mogoda Mwero Oreto Green Gardens Tota Kaidano to Kuma Matu town Naware Hakas Negri Magana Mary Ma 8 what hana installment Negri Magana to Matas Regular deposit Ya Grimero Quadrano Paras Kareha Sabuaka Wira wito munene ni gukuruta bombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithuĩ tugakunengera title mugunda we hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka Tusherere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444 Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Homelink Mabati Factory ni moruna waku mwihokeku hari kugita nyumba. Twina profiles itiganite iria ni hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet. Iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na maragi uria ungikorwo kienda niguo gukuhe uthaka wa mwanya uria wirireirie. Ni tuguthondekagira mabati moraihu uria ungienda kuma mita 1 nginya mita 6 kwoguo kahonokia mbeca. Thogora witu ni mubashirire no ukareherwo
kureherwo hari uri hatari marihi na mathaa 48 na oho tugakuhe warranty ya miaka 15. Thimu ni 0794800000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Kirio toire werireirie gutuika kirio ikinya rimwe mbere guku Thika Institute of Business Studies. Menya maige megie hospitality na tourism ona kanoshenjia maundu na journalism. Thondeka rucio rwaku na kothi cia IT, business na engineering. Hinguka mwikiraini waku wa maundu na fashion, interior design, hairdressing na beauty. Rehe ugaruruku na kothi ya social work, community health, driving na ingi nyingi. Intake ya April 2025 no irathie na mbere. Wiyandikithie Oreu, Tips College, a highway to future success. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Karen Dageshoka. She can't recover. She can't. Neje tiudo modo kunina modo. No dukamake. Modo nimekwagira. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar. Eni tugicokereria he handu utekurikitie kairetu accountant no akiambiriria kwendia ndawa cia mimero ucoka ugiuka homa yothe kambia accounting yake ne ora accounting yake ndinora tondu riri angikorwo ni wona wira uyu urari passionate naguo niguo urakurehera mbeca njega every day ri ndwike ucio tondu ni urarehe mbeca na ni urateithia andu omothe haria biashara iri mwarimu na ni join ukuni support andu no maracoka makarora no mbeca ciaku we urathondeka ka ni urateithia andu biashara yo mothe haria riu ni tuthiete tuivovite riu tutingika biashara cia hit and run no nginya ukoragwo kiuga ni thondekete mbeca ciganona no nani ni ndeithitie andu maiganona kwimenya guthondeka biashara cia wigathi 10 times we no nginya uge arutwo aya akwa mararuta wira uyu ni nie twajiririe nao tugithio kahora so no nginya wonanie kindu twitaga riri the humanity side no nginya twiki uguo because we are human beings na hau niho difference itu na machine ino yukagira riu hau niho community rokera hau niho community gaka my community actually thini wa community yako yakwa ya WhatsApp ni dio mundu mwalimu ugire atiriri ha tene kimuritamia before covid social media ri wethaga kiondo giaku gikabo ugetha andu aria mukuiguana ugakua gikabo giaku na andu acio ri ni moe ni uramateithia na andu acio ri ni moe wina kihonia kia mathina mao na aria we urateithia na mwalimu arateithia tio ndirateithia no hakorwo andu aria ndirateithia he kaundu itangihota kumateithia na ni njui mwalimu no amateithie handu ha gwika overthinking ngeta mwalimu ngamura mwalimu ri ndina kaundu ndirekira ndenda tutware andu Dubai na we ri niwe uwi kina na kina so ndirenda tu organize hamwe nawe tugeka kindu kwitaga collaboration tukanyitanira akarehe strength yake na ni garehe strength yakwa na mundu ngi akarehe strength yake na wandu aya twinao onao makarehe strength ciao tugaka communities. Mark Zuckerberg uyu mwene Meta ri
what areagira ki Mark Zuckerberg communities. Yes, no akege Facebook giake hau giikare gitare andu, no akaga communities, andu aria mareka dating na site yao, andu aria taithwe twikaga consulting and teach and coaching twina community citu kou thiini na ni ikaraga o wothe no mutito ni mutito riu o andu magathi magaikara handu hao kuri ana riu Twitter ni nyonaga muthuri wetagwo Amerix ena community yake ya male men, I think male ira he coach ndironire online, he's very brutal. Araugire cause ino yakwa ti atumia, so if you are a woman don't listen, get out of here. This is not for women. Even if you have $50,000, I want men, and I want men. I don't know what he meant. Nara sokarauga no kororo kahaha nigetha ati nie guthaithe ndiguguthaitha tondu arume matifati guthaithwo na ena ndo. He has his own community. He doesn't talk to women. And ni married na natuonana ni atuonagia online. Kwoguo we ugetha andu aria mukuiguana, we arona atiriri arenda ku empower men. Araugire nie athondekaga data rabia ciake ni 100 million Kenya shillings a month. Arauga what kind of a man can I be? Menye uria 100 million igithondekwo ti mu Kenya ni muthungu. Joke njage kuonia arume aria angi ni undu wake. No na makariha. Top dollar. Yute kothi irarihagwo. Kothi yake irarihagwo 25k. 25, it's around 3 million. No mundu rai kuonia guthondeka 100 million ri kumuriha 3 million, it's nothing. Yeah. So what I'm trying to say mwalimu ni riri twikaga atiriri ndiritu tari we no athire university ugithoma kuri uguo twagithomaga uga hakiri cia kuiga kwira tu ni to ndathomeire o accountant ri riu ni no nginya njike ki accounting ukariganirwo atiriri CPK na maundu macio mangi mothe ukariganirwo ugi ucio wathomire kuria university ri trigonometry or calculus ne ka ndeithia in my coaching business to no nginya menyora mathabu makwa marathie ndigukirihwo mbeca njitange kwogo okoro am an accountant like that lady biashara ino yake ya kwendia ni alternative medicine ni reka wega mono because hau ni hotori after covid hau ni hotori andu matirenda dawa ici muno ciana gukunja no ni agiri wamenya atiriri riu tondu arathondeka 10,000 muthenya riu arathondeka 50 ri arafu no nginya efange nigetha 3 years from now ndakanauge ndari na mbeca riu aume kuma guthondekera nyumba athi aingire ka industry 5 years from now ahingure factory 10 years from now I can franchising. Todo maisha mathia magishenjagia 50 years from now atige ciana ciake na andu ake a big factory. You understand? Danyeta. Wambiririe haria TikTok. Ndambiririe TikTok. Ambiririe guthondeka kindu tondu ari na passion. Akiaga andu akwenderia. Ngimuria ukaga andu akwenderia na makihuire social media. Wega ni atiriri data dihenanagia. Data right now irauga the average American is spending up to 5 days straight every day on social media. On phone, doing something on phone. 5. The average. We diritu turaika ikara gona munene ni andika kaundu ni urarora thimu. Uguo ni kuga atia mwalimu? Ni kuga atiriri andu aria uretha wenderie kindu methi-ini na wendo nawe na igiri ni riu ndi na igiri tondu ni ndi mwalimu wina igiri niki mwalimu toni ndi na kamwe riu ri tondu wira witu koragwo online ri na gukorwo many apps na ni tureka tari uguo ni tureka a lot of AI tools and things igiri ni njagite
no acokera ndo ndacokia tanjira tere mwarimu kugu ni kuga ati itondo maita maingi urona andu aingi uguo Betty aroiga ati American on average American atumia thiko ithano tagu ndona ndeha ndaikoro haha ngiaragirio ni mase kanjira ta moria ya ina biacara kurathi ati ndona ndeikara ngiruthagirirĩa na kana kaundu kangi karingi maundu macio murenda nende akurifato notes nkarora ya ndete ndamwitite ri agani haina tuno ndai na tu ngacoka WhatsApp ngarora muthenya uria twaritie ni maundu mariko twaritie marketplace na riu uhoro igi crypto uhoro igi de-dollarization waiga twina andu bilioni 8 ni gurikana mwaka uria ungi nirio twakinyirie bilioni 8 14th of November I think 2024 makodira hai wa 2024 country 2023 au I think 2024 na ngo cia twakinyirie andu bilioni 8 guthie na mbere market ino ri ngumegathima atia mbeca is it dollar is it just M-Pesa is it crypto tau ndirona akarugano karagana gwoka bara ya Ukraine na Russia yoka rĩrĩa andũ a Ukraine morire rĩ andũ arĩa mateithĩkire nĩ arĩa marĩ na crypto tondũ rĩu no aingatwo ndũrĩ na kĩndũ wakua no rĩu wĩna bitcoin gwĩciria coin na certain those coins atĩ tarĩ cio mathire gũcihũthĩra kũngĩ bũrũri ũngĩ nĩguo mambĩrĩrie maica weo nĩ kuga atĩa market ĩno nayo rĩ ecosystem ĩno nayo rĩ neta twagire gwika naguo tuthondeke mbeca twa ciringi tu hihi ona currencies kithina wa the clearly muthe after Valentine na atwendera kwena karugano kau support kawe tiketio wa Valentine tigwetikia ni tugire ati na Betty wonaga opportunity handu hothe in fact kiuria kira wagie ni kwiyuria o kiroko kirari umuthi ri ni muthenya wa ki International Women Day, International Cancer Day, ni muthenya wa Valentine tondu kunu kwa mbeca iri tondu kugu icio ni themes guthondeka mbeca riu muthenya wa wacha tumia thikũ cingihaga yes na nicio njega after Valentine ngithii kirathi ngirugama mbere ya ciana ciakwa ngiciuria atiriri kirathi ndari ona kirathi ni gĩa first year ngimuria ni urathondekire mbeca igana ira kurari Valentine othe makingurira maitho kana mituko murarutaga uguo ndamorire makingurira maitho uguo kaini tukamwe yake uguo koiguru gakiuga mimi nitengeneza pesa kikara atiriri agikotuaga nuka ha mbere wigi atia rigukira ukaha wire andu arathondekire mbia akimera niiri ndirathire internet-ini ndirarora kandi iria iraguragwo muno cia Valentine ndiraingira AI ndirathondeka kandi ta icio ndiracinjia tu hanini ndiracicokia o haria iri erari na ndirathika bei yakwa na ndinaga guthondeka about $25 per card na ndendirie kandi igana rimwe Valentine ta botige ora uguo nguciarithia ramenya ndio mwana wa njira kejoke haha ejoke haga thimu-inĩ gaka gakwa uga $25 yes $25 per card na nĩ ndirie kandi igana that's a whole times 129 athondekire mbia cigana ngiri magana 322 kairu riu ri wacha mwalimu reke thomithia andu uria guthiaga thino tondu muigua Betty ngiri magana 322 muraigua Betty akeria mugeciria ni ithe ni story of Jamba umenyaga muthenya ni uriku International Women Day International Men's Day Cancer Day Valentine Day ira kurare hende ya kidney riu ri hau haraina mbia uthiaga riu muthenya wa Valentine ri uthiaga Amazon wamba ukaingira Amazon ukarora kandi iria irendio Amazon ukarora kandi iria irendio Amazon ri ukarora review ya kandi iria iragurwo muno ihana atia iro akimya kandi iria iragurwo muno ihana atia ugathie AI ugacaria AI iria ngiguthondeka kandi teo o kandi te iragurwo muno ri ugathie ugeka atia ugathondeka wathondeka ri ugetha marketplace guko na marketplace nyingi muno cia kwendia kandi ici citagwo online shop ugathondeka ka online shop gaku
we na ukoyo karehe gaku no na kandi yaku athondeka o hari ici kuguragwo muno kamicokio hau uguo no wa message hanini kandi kwa kugurwo niki haya ngore hwate ukinyitithanitie nyamba system yaku na PayPal ukire ho na PayPal mundu agura kandi yo ndukanecirie muno na ni mwero ni beti overthink tondu wa overthink uti undu geka ndukaire tugaka ri no gathondeke kothi yo no kakayo akorone kwenda akagira gathondeka kothi kana gathomithie in fact no gathomithie andu tondu ni andu ingi muno matoi tondu riu kagie ni guthomithia no right ni student ai ana agora kindu matekaga in fact kanjiri kamerire atiriri problem ira mena yo nene muno ri ni ati platform ici cia AI ri ni irenda kugurwo na matiri na mbeca cia guciigura koguo ra mekaga na riu ni andu ndirahe idea ngegapu ura mekaga ri manyitaga ma student aingi makaruta ciringi igana makagura platform imwe ira mekuruta wira na wa guthondeka riu hena gap hena capital ira nidwo haya ota capital ya kugura buroti maguta yes so option ya riri githaka andu atwaragia no manjiraga ni dead capital njiraga ndukagura mugunda iko ndo develop ndukagura mugunda iko ni go speculate mbeca cio tino ucihuthire no nduke ureke tukenjira tondu nata kwena merigo gatagati-ini ga kugura mugunda ri na kugura platform ri ciana ibatie gwika ata ndwego matiragura platform ni kuriha marariha nikyo mahote ku access ni kurenti access nyamu iria magirire tondu riu platform ici ciikaga atirite riu ngirora ChatGPT ri ni harire ya free na ni harire yarihagirwo $20 per month riu tuhuthagira riu taliu aya niyo mahuthagira riu ya $20 ri ciana ici itihota gwika atia kwa afford no $20 ri tonembia cigana around 3,500 ni about 3,500 riu manyitanaga maria ingi makaruta o mundu igana aria mena bata wa gwika ate na nikyo igwa ndauga ni opportunity kindu ngiriitha to yes na nikyo igwa ndauga hena opportunity tondu riri ndika idea no nguhe andu mambirie gwiciria aria meguthondeka mbia nayo katumarihi riu mundu uria ungihota guthondeka system igushare platform icio ati ni ndagura ni ngota gucia na andu aria angi uri internet andu maciaga bundles ubate umetaga ate nyayo kuna undu umetaga ta mwana kioria uguraga internet yes agacoka akamigaya ri akamigaya ni ko unbundle mundu ungihota guthondeka platform igota ku unbundle nyamu ici hari ciana mundu cio gukorwo athondekete mbia na ga program keho ni njui imwana ici cia kwanci athondekete ga program gateithagiria unbundling iyo koguo ri ona ni hari ita ciuritie na nyamu ici tondu ni mwanjiririe ucio niguo uguo niguo ega kwaragia na imwana tondu ni kuheaga ginya gap tondu ni mwanjirire thina wanyu ni unbundling ya nyamu ici cia AI ri nikyo muhote gutumira ri hangithia ate anybody will do that digital he will make millions and millions of money abai moroga mero hau ndungithoma githomo kingi ndiuga haha ri masi akenete muno no masa wa mbe undihe niguo nguoni andu aya ona ni ngwambiri kurihia u niguo tororo igi knowledge economy maundu ma ndungi maigua niko tuguo no horo igi thimo ati no ukirire utindi ukihuhia teti maundu mangi hihi bado na no igua uria uiga ati we muguraga uga murahagira ChatGPT kage getagwo Canva tari ureke gwire we are just overthinking thina witu ri tuko kwa hiyo tutoge na kido ciringi 3 ni thatu na no urihe taru ni ndoraga thungu muno uria ni nyona ta America makoragwo technology wise 4 years ahead of us riu uria mekaga pre covid na covid time wana wali ha Canva neno ni free information go implement it to tigeni na niranyeki yidi kwa ukwira ati to ni wo iroria domithagia andu eyo etagwo Canva ri tari mwalimu in fact ira ni ndiraroga Canva tondu ni have been a customer for long and I use it a lot ni manjingiragia better programs iria cia go test riu Canva riu ni ginya ni marajiririe prompting ndigweciria na ku ategwa nikindirenda
riu njoke njire Canva ithondekere flyer kana ithondekere presentation kana ithondekere video gutire undu utangika on the Canva platform today. Urabatara ki thimu tariu nie ndina Canva yako haha oko ni gwenda guthondeka okay ni ni ngucokeria Ngai ngatho riu ni andeithitie ni heaga andu wira ucio marute no mundu tana if you are a creative mind na no hota guthondeka kanyamu attractive ciana ici nini handu ha guikara makiuga matire na mbeca matinde magitie ciringi 500 ndwanjiririe guthondeka flyers presentations go prepare for interviews tari mundu anaruta wira wa HR na ringi ni tuge wira ni wathira ukwaga atia guka online okay uthondeke gifeed giaku gia kugaga nie muthenya wa Wednesday hwaini thaa 2 nginya thaa 3 ni ndimutumagira Zoom link nayo Zoom ukariha 3,000 okay mukaingira kirathi giakwa mukandiho mundu ciringi 5,000 mundu wothe wina upcoming interview in a bank nitweke data haha tariu ri Monday no iroka ri ta wiciririe ni andu igana wiki ino iroka magathie interview cia bengi. Let's just make a guess. Maybe 10,000. No, not 10,000. Even in Kenya. Okay. Tuge even 500. Me Kisumu, me Nairobi, me Mombasa, me Kilifi. Ugathondekaga program ati o Monday ni ndika kirathi gia interview preparation for new bankers. Ukamarehia ke? Unagiririo kwenda kumarehia ucio ni thina wa ithuĩ turutite muno tutikurehia cheap no mundu mweru ri ona no arehie 3,000 tarehia 3,000 tona andu igana rimwe mokite kirathi kiu gutarita 500 ona tiga ku overthink ikira 50 times 50 ni biasigana Kenya ndike wega ngwambite gutara 500 ukite 1.5 million koguo ni 50 kira 50 3,000 ni ngirigana na 50 atiriri waikara gwaku nyumba 1 hour inare rent ndunare rent no kindu kiria njugire gitagwo expertise wewe HR for many years ni wikiria muroraga aporoga me auterwo na mwanake we haria gucia nake ni anyita riu toguo ura direct ri ati nae uthondeke kothi yaku ugathomithia ndu ria nayo ri direct gandu na nini ndire hago tuna Daktari David Kavata na ningi coach Bet Maura muthenya umwe tuketoma tugucokeria kurania riu way forward na gucia tutina yona toketiri hawega ta kwigina mwendia ona gucia no muke nginya kuria kungi inoro muthenya tukuna mweke twabe tukiri tugicokeria kahinda gatari haraya tugicokeria kereka rito ria mwisho. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Pragia kamomo gakwa nwe nie ne ngwendete abuine njui ni unyendete ta kiuguo ngwendete ta itura ria Kithioko rira ri barabara-ini ya Thika Garissa highway kuria Fahari Homes mendagia buroti cithimitwo wega ta uraihu waku kundu kwina thitima ciakanaga ta utheru wa tumaitho twaku na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo tiri waku ni munoru ta tumakai twaku umeraga nginya njugu na no ciringi 160 na warikia kuriha Fahari Homes magakunengera title deed yaku Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mani unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7.
Today we're being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Dream ni kusotio rent, sindio? Dream ni kubustio biz ujitegemee. Na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 shillings into 2 million, of course umekuja the right place. Jiomoshi na Shabiki.x and nyakua a share of 2 million in cash. Ingia Shabiki.com, launch JetX ya kwako, uwekelea as low as 20 shillings, skuma jet yako to the highest multiplier, cash out before it flies away, na ushinde mamili in seconds. Kumbuka, kuna 50k daily cash prizes for the highest multiplier, na ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara hiyo hiyo. Jiomoshi na Shabiki JetX. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Jehova ne moreithi wakwa direke doikieda jage ajara haga urethio inore nyekiduru akadogoria maine mauroko Kwegera Jehova niwe mureithi wakwa, ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *277#. Namba ithathatũ kabisa. Broccoli ikoragwo ci iguru na nutrients iriko. Vitamin C, D and K, ikoragwo na calcium, magnesium. Kuria broccoli guteithagia mwiri na ki. Mbere ni teithagia mundu kumirwo ni kioro, na kumirwo ni kioro. Ni teithagia kinyo na maitho. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit my Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. Tugacokereria ikereka ritule mucio ndaigua mwarimu toro ugate acha no beti ugate atukugo mundu kuhara no wana oratha tungiuga kugate riri gutiri gitumi ya kuhara ni kugate riri angikorwo wina experience yaku ugite na thikũ ici nginya twina andu mathiite retire but they have just no wira tumanina guku no majie wira ungi online twina andu matete wira ni gugifutwo kana wira gugithira no mena experience kwina mundu wina kindu gitagwo knowledge kwina mundu tu uhotaga tu kwanjia ga system na gagathie wega ni nguga atiriri na thimu na internet ni ndikuona kiria kiagirire mundu akahinga muthenya internet kana tu no internet it doesn't matter gutie mundu utari na internet tha ici bundles kana fiber kana ungikorwo ni urenda gutwika serious na wira uyu nawe no nginya bado ugitwike serious nyonaga mundu urenda serious nike kwi mundu gukwira ni arenda kwanjia biashara online no arenda tu gutinda light Facebook light internet light I don't know what light agure the least amount of bundles iyo nayo ri ciringi murikagwo na uriengi honestly speaking koguo korwo ni kwenda guthondeka bia online he mwanake ukoragwo online witagwo Elvis wa Rutumo Elvis araugire okorwo ni kwenda kuruta wira online iko uria twekire ithui pre covid way before
gwa kuthondekaga space haria nigetha no focus tigo tika mundu indisciplined wokera ugakia laptop yaku ukahuraga desk gaku gura giti kiega tengeneza desk yaku hau niho wabici yaku uga warutuma uri omwe warutuma ni murata wako so ndemweta ni aragia Gikuyu ka muno ni aragia Gikuyu na nona ta mwanake ucio anjiririe kwari uria ungirihwo online andu makianjiriria kumuruma uratwira witau akiuga ni uria kwenda guthikiriria ni athikiriria anake anini makianjia kumuthikiriria makianjia gwika uria arauga makianjia kuona result mundu akona ni athondeka kanyamu online ni erado tari ungikona ni guthondeka website iri ni andu aigana marenda website umuthi tu ni aingi muno no gwika atia nguhuria ndiritu ndimuri ndiritu ri ni we mundu we guthondeka website riu tutinde tukiurura no ukorwo we guthondeka website wandike information iyo uthie Canva thondeka ka flyer kena ritwa riaku namba yaku ya thimu uria andu mangikuona ucoke utwire atiriri ukunjikira atia ka flyer kauri gekiragira status every day wathi ndogikira status ya chapo no gikire uthio andu mariretaga nake thiko ici ni wega gwikira uthio because tena sitajua wewe ni nani taucia kuciothe ndona nwekiraga your profile nwekiraga bica ni njikiraga kana andu aria turaruta wira nao because ni collaborate muno na andu believability ka niki irehaga riri tondu online nakuo ri thina uria ungi uri kuo ri ni kuri scammers aingi muno kuri andu mahenagia andu online agauga ni arendia nguo tariu hari umwe wendaga kuhenia akauga ni arendia nguo na ni madarendia nguo athire gwaku ya nguo iria we urendia aciikira platform wariha agakublock ni kuri scammers and that's why ringiri mwandu marega gwitikia uhoro wa online ikira bica yaku nigetha andu makubelieve ikira social media handle tayo mundu uri kwenda kundorania umuthi athie the Betty Mwaura YouTube Betty Mwaura TikTok wethi uyu ndore wona warora ri ngoro yaku ni gukwira atiriri uyu ni scammer kana uyu ti no ni bica mekuna bica no me ukorothi uyu of course magukorothi wakwa ko wona ine no ko makuma ngoro na ngueno riu niguo ndiroga atiriri lehe wira waku online ni duka front end ni online either Facebook according to data Facebook no iratongoria kana LinkedIn kana TikTok kana Twitter he dukedo igi andu maignoaga muno etagwo WhatsApp status okorwo ni urathondeka website iri nduthie Canva thondeka kanyamu kau every day ugagekira status umuthi no kodi kuona no rucio ni kuona na ndaga kuona ndagitari ni akuona na hwaini macamania na brother yake ni akumwira na ndiratiga wira ni ndirenda kambuni ndirenda mundu urathondekera website ukumwira atia heka mundu guoneta gekirite haha takagerie gitiguo so twitigagira ni twihagia muno rina turega gutwara wira witu online tondu wetagwo kuhingura duka ithinyu mutihingurire duka guko Inoro uri already hardware ni athire ahingura kuburi ahingura mirango eterera customer wewe no ndu mwega ungionia andu guthondeka website no wonia andu kuruga shafashi no wonia andu gutuma nguo taici no wonia andu kurehaga nguo ici kuma Dubai no wonia andu kurehaga thaeno no wonia andu guthondeka thimu ciao no menya ona ungituonia guthondeka thimu ici online ugaga everyday ni ndirenda gukuonia guthondeka Samsung yaku yathuka ndingithondeka ngumihingura na ku do I have tools no ni ndamenya atiriri he mundu kadere inyonagia guthondeka thimu na tondiki uiri yathuka ngathiko ugathie gwake he kairitu kawakiri gokire event yakwa ngikena riu weri ngijira I'm struggling with customer ngimuria why go to TikTok tuthomithagie maundu ma watho every day tondu tutiui mariku o mario kwenda akianjia guthomithia muthenya mwa githomithia kaundu ka ungikanyitwo ni traffic officer what are your rights as a citizen ga trade ka video kau
ajiraga nowadays customer ke 70% maumaga TikTok. Tondu andu acio marerorera maundu TikTok mena macira. Andu acio marerorera maundu TikTok ni makwenda sign ya wakiri nigetha manjie kambuni. Andu acio marerorera maundu TikTok ni marienda guide legal knowledge. Mundu muthenya uria akenda legal knowledge ri na ndoy wakiri ri ageka atia, you will come to mind. Koguo njiraga andu aria twendagia knowledge, make sure you are top of mind in your audiences, you know, area the niche market. Niche market. Mundu agiciria uhoro wa monetization meciragia Coach Betty. Agiona matimenya ora jika manyandika na magajira, you are the one who talks about monetization. You help people to make money. Now I need help. Umuthi no kodara I need help. No gugani no nginya guhingura shop yakwa online. Tondu wana waga kuhingura duka. Wera kuga no nginya uri ariria andu. No nginya reke ngwire uri andu aya mekite, andu aya ene platform ici ni oge muno. Mark Zuckerberg na meta yake yothe. Elon Musk ni oge muno. Mekirire algorithm atiriri. Wana waga guikara gugipostaga. Origanagira very quickly. Tondu mwalimu nake aguka apost yo yajikaga. Okay. Onwo ni mundu ungi. So open shop. Why fungua duka? Fungua duka. Fungua duka. Joto ko tugitija kaida tane hada. Mwalimu uri. Na ora chwa gweta knowledge taru twaragia na muthuri urahoreire. Kagea na accident. Leo dereva ari. Agakirwa atware mundu ucio thibitari. No toni arenda kuragetha handu hena kafamasi akaiga ngari. Moimari akachoka akanyongoa akora. Koguo DCI magiuka na borithi makirumirira ri matiguka makora CCTV ha. Makamera mwene dukeno aterere. Turenda ututeithie na footage niguo turore ngari iyo. Dama utaneka uguo itoria wakiri. Wakira mwera were. Werekeire kunyitithanio na cira. Tondu uguko we witness tondu mundu ucio agegathie oige tiniere. Matigatumira footage yako. Yuajiri tiri. Riu korwo kuma na wakiri waragia to maundu tu online ri na ne ndathomire ri. Ingiukire nditwe nyakiega na ringi muborithi uyu egukinyagira tu akienda mundu macamanie oige na cokere ugete riri. Ndautire kwang'ania. Andu ni mabatire gutonyaga gwetha maundu ma bata mangiguteithia we mwene. Na igua kaire tukau akiaria horo igi dawa alternative medicine. Riu no igua turari horo igi wakiri wera we mutani. Andu meguthia atia o magithondeka kambia gwetha ugi uria uramateithia hari maundu maria marekoro muthenya. Hekada munataka kwekoragwo uhigirire nyamu ici cia mitambo ino social media. Sometimes last year twari nayo ngimuria atiriri ni platform iriku right now mundu angiaka nayo na maundu maria wikaga. Kadeo ni munataka muno itagwo Richard yajiririe atiriri ni TikTok. Tondu TikTok he kindu yagite. TikTok andu mekaga mawaganu mangi mothe. No TikTok ndiri serious content. Neri andu aingi muno age no nini maracaria maundu macio riu turaria horo wamo no matirona tondu tari Facebook yatigirwo athuri akuru ta ithui. Imwana icio hothe ikoragwo na ku TikTok. No na imwana icio no irenda maundu serious. Tari heka yitu gakoretwo gagiuka na ndiramakire muno kwaria horo wa ngari. Ningwiciria ni ka mechanic gakoretwo gagiuka TikTok kwaria horo wa ngari. Ndiramakire muno tondu ni karaugire atiriri ni ka intern. No ga uria ndireiyuriirie ri ni ati uyu intern in fact in the next few months guthondeka mbeca nyingi gukira mwene garage. One karakaruga uria tuhenagio ni makanika. Ndirakorire atwathi ati ngai ati thoketi ya ndirakorire kaini tukau. Ige guthondeka mbeca nyingi gukira attachment ino wa garage. Kare attachment garage na no riu akoru he mundu wakinya ikinya inene nginya gukira mwene garage ni ucio. Tondu no na ni ndikonete
no we ni ukonete Ndio konete. In fact the next thing tuli uria ri gakora ko garage iriku na twagire ni gukera atiriri kambigire riu ni kwambiria gwiciria uria kwambiriria garage yako na to nginya gakorwo na knowledge he andu ngi kaundu kamwe andu makagia muno andu mabilivete ati nikio waji kindu no nginya ukorwo na knowledge iyo ni na ndimoragia ndimaya example ya chairman wa nyuga mori atiriri chairman wa nyule ni araingira kirari kia media no ni onite media station East Africa Niki tundu ni amenyire thiri imwe he andu twitaga opportunistic entrepreneurs mundu onaga opportunity akamenya hena Ndiritu hena Jeff hena andu acio ndinge marehe hamwe ri ni ndambia ithondeke community ndambia community yakwa na ni ndathondeka andu kambuni yakwa na athie mbere to nginya ukorwo na information kana knowledge kana skill iri urenda wagire ni gukorwo wina capability he undu uga uyu ndu ndi muthikageria muno ona ngirite haha wiragere collaboration ega collaboration ni ki because she cannot have a monopoly of knowledge o kiria tari akagucia nugu niguo twakaga kambuni no akamurehe community ine yake tondu guti mundu ri monopoly ya knowledge thiine wa thi guti mundu tangithoma kuma kwiwe riu ri ugu niguo twagirire ni gukorwo tugiciria ati social media ici ciho niere dina knowledge ya wakili no hote ku collaborate na wakili tariu hena nyamwiretu igoti ya TikTok ndio na andu magitwaro na ni ngwira young lawyers take over some of those things and acio mari hau wote undu moyo horo wa take over tondu yo ni undu mini yanyu na andu ni mari ukaga guthikiriria tondu inyue muthomeire uhoro ucio gari ici ingi cie kuri reke cikie mundu guthijaga thi no mundu wenda guthoma yes uhoro one content ire yagirire one content ire yagirire koguo TikTok ina opportunity ya content njega. Okay, ero no gya tutiria kuri anake ungimera ate na hihi aikore mekwenda kunyita mai kunyita ate niyo na ndimeraga kaundu kanini muno ndimeraga mamenye social media ni a visibility platform ni platform yaku ya kwendia koguo tiga kumirora na maundu maria maundu matana kuria mali tiga kuhuhania na andu matana kuria mali weyendie nayo wetha kaundu ngika weyendie na TikTok na nyamu icio ingi ciothe ni ngoragwo kundu guothe hana beti ni ungithie TikTok ni ukungora hatonya TikTok na ai ndake ya gutonya acia kire arutu wakwa ndigikio arutu wakwa niki chanduraga kuo okay Twitter ngoragwo kuda ndaingirire 2012 YouTube ni ndaingirire 2012 ni aita kwa decidia nayo mbere andu ngoragwo kundu guothe koguo ni mundu wothe mundu tonye tu Dr. David Kabata uri ngoraga ku nginegana ku ndiaga kunegana hanini bete tugithii gutiri hare kuri mbeu njithe ona ithui gwira mbeu njithe na njira ithui na njira aria me hau mbere itu in the midst of challenges ona twina maundu macio mothe marathi uguo kwina opportunity na opportunity yo mundu uria ukuhota kumenyita na me package kwina andu akugura no gie okorwo ni ramenya ni kindu valuable rarehe market kihe giteo tiga utinda ugigikania na kuo uguo utekwenda kumenya no uraruta wira nake kuna opportunity let us grow ourselves na niĩ ngoragwo social media either coach Betty Mwaura or Betty Mwaura ungenda kunyandikira email wandike admin@royalconsultants.co.ke dire ona ni rire no iruta no ndateithia andu koguo tugithi weekend kuri mbeu njithe o toguo twakona ithui uhoro wa gutonya ng'enda ici njeru iragethie na mbere muthenya na kuona turathondeka mbeca tuma na ndagitari David Kabata Kirinyaga University na ningĩ no akiuga within our platforms ciothe Dr. David Kabata nawe coach Betty Mwaura wauga wothe ni ukoragwo ku na gukora mbica ciao tondu there are scammers all over in Africa ithakumia ritu muthenya wa umuthi thimo 4:7 thimo 4:7 rauga undu uria wa bata wigie ugi ni kuigira na ugi we mwene na kugia na ugereri niguo undu uria ungi wa bata muno
tucemane muthenya wa mande kwa wa Ngai thiini wa tabara itu yake muri kuma thaa 3 nginya thaa 5 ninge hwaine o muthenya wa mande tucemane thiini wa tabara ya ukera kuma thaa 4 nginya thaa 6 ndero ni Jeff Kuria ati moke utuko ti gwake ni utuko tukumoke tukirite ona ngucia no tuthondeke kirathi no tuke utuko tuthondeke kirathi twire andu maundu maya ari ni mariku maya magikwo na andu tuone magithondekera mbeca thiini wa radio Inooro kuria naku tukoragwo guothe koragwo Instagram TikTok guothe tugane thia 360 kora naku thiini wa tabara itu ya Inooro FM mugera muthenya mwaka weekend njega tuhande miti kuria kuroira no tuhande ka colored fruits ndati ndakiaria oro amete ya bao wahanda ni haku no uhande colored fruits ni njega muno matunda macio maria ugikora ino mugera ihinda riega na Ngai wamwe amurathima mugena next weekend